wanjiro mugeithie no mwende Kenya nienge gari orawaya chedenge amwaki nyambe utatire riko tondo moya mbara ni uri mwehereto na ndiye mundu kuona Wambui wa Githurai amugeithie muno hari DS Githurai thengio no geithie Kamau mundu kuona mundu gwitwo Gige wa Gillards Mobicom Korea Moro amugeithie muno umwire ndio kwa Inoro Gitatia Gogoyo mundu kuona David Kageni thinde gwa Kiambu amugeithie muno atene Gogoyo ya mwisho wa mweri Shomora mundu kuona Rose Mwene Kage amugeithie muno na mwire atekere gucoka magajo mundu kuona Makada Mzinyaga hari kuria Kirinyaga amugeithie na mwire tucoke magajo mundu kuona Kamau wa Buruburu amugeithie na mwire twetekere Gikuyu gitu tucoke magajo na ni ngoro ikiro ringi nigetha rugithiro guo tuthie kwa Queen Jenny tuthake John Buro ruria rwetio ni Wambui wa Muturi wa Praise and Worship Gogoyo ni tate nyimbo citu tongorera moi na dingio na moi kageria kugambu nyomba ndire mweteki ndahu wake onigo tirure hukura nogothie marathie maitu na nikoire ndirenda tunyite ndumiriri iria iri rwimbo-ini ruru andu aitu maitu mwaniga woi onge mwetaga na gotire mondo otare utuko wake kabisa yo mode uchumenya ni unge wandutaro bora nawe ngakurutaroki mathaa mana mako ni na stress ne mwisho wa mweri na rucio ni milioni 2,500 itigakuhituke kamituke gura vocha shiringi 100 tu korea kwa 5668989 account wadeke Kigo Inoro rucio utuike millionaire Gikoyo na mombi ngwire tukimathika matigire mauga nyomba itotwenda nena beakathega na niende ake muhu Gikoya kibata na niengo ya gengocho Gogoyo ni tate mugayo kanoyo ngoria umete nako narome naroingena oiru wa ngoro na ngojo ya gwathene twenyuranaga teke ya ira nayo ere kuiganira reke njurie mithamo wa muciri kuma Kirinyaga mithamo wa muciri mugayo kanoyo waumire nako nyumba itu tuticoke magajo thengio moya wa Nyawaskone kwa mukira ndumiriri yakwa ya wendani na urumwe teramaka muno ndona mutatanire uyu ari na ngingo na uri ongeikegeto na tikendo kenge ni undu wa wiru wa mecha ugathikwo uinye ngwire utige ikireo kabisa Wendi wa Gikuyu nyumba ni mwariganirwo mugetwa tembeja woi necio Ngai wanyu mwarega kujigwa nyumba mucoke maganyo mugokereana ngwire kinyanjana cianyu aya na kai muriano ucio nduri haraya ndaikia maitho ndirona muriano ucio wi hakuhi thengio muno Maina Plana wa grupu ya Gogoyo Metumi Zero Rware Gogoyo fans Gikuyu ngomwira muigwe kana muikare tondo iru wanyu neguo kumuikia irima mathani mangaiti maguthakirwo enda mundu rionge toria wendete kabisa wanyonera jambi maitu wanjiro mugeithie no mwende Kenya nienge gari orawaya chedenge amwaki nyambe utatire riko tondo moya mbara ni uri mwehereto eyo githitio ndumiriri Professor Annington Mugoweru geithia andu akiharu muno Kigo wa Gicini arajira kadara gutire na uru ari kuria Muruka Kamau akarugora ajira Gatondo South iko imara imesimama kabisa bila rushito thengio muno kuria Mnyenzeni military camp no Gogoyo ratata thengio muno senior private kama Dewa Mwangi wa Logonoti na Ivasha omugethia na mbere na kuruta wira wa gutungatira bururi
Ucio wa boy wa Muturi ni request yake. Ndimwiraga Sade ni maundu mere kanitha na ngogoyo. Ingegirwa simaga na musie we murata kwana kare ganyina gationaga kwana keke kwire uthomi milioni ceri na thina thutha kamateithia marĩkia gĩthomo mariganĩra thĩgarĩ kũrua Ngogoyo nĩ tate waikarire nawe mĩeri kenda na ndĩgua mĩnoga kinya ũgĩkinya hĩndĩ ya gũciarwo na ndũrĩ ũndũ woĩ wĩkwaria kana gwĩkara kĩaro gũkũ gĩkũrera ũgĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru mũrimũ na tũthũngũ Ngogoyo back to back. wagĩthomirio gĩthiĩ rũraya mwanake ũkĩrĩkia wacoka mũciĩ tũkĩendana nawe na tũkĩhikania ndakwĩra ũndũ arĩ kwanyu kwĩnjĩra atĩ ndarĩ kwanyu wanjĩrire ũrereirwo gwa ciana iria itarĩcie rĩao Nyĩmbo citũ gĩko gĩgagatema mũnori ciarie kume muoyo na tũire ũnjĩraga ndũrĩa ciari ndikamenya kwanyu kima kwanyu wetagwo Njoni Ndegwa ũgĩcenjia rĩtwa wĩra-inĩ ũĩkaine Njoni Ndung'u ndoti Njoni Ndegwa na ngwĩciria ti Ndegwa ũrĩa witũ wa Royal Media Services ũrĩa wa tekniko wacenjirie rĩtwa atĩrĩ muru no Ngogoyo thengio mũndũ ũgwĩtwo West na ũgeithie mũcimu akĩragwo mũno ayane ciaria kumoka gũkuona na waiga andũ moĩ na waiga mendagia cuka na ndembe waiga maikio na nja tiga kũnjĩra tenya gũrũki na ndũrĩ wamona mũndũ atunyagwo mbũĩ nĩ gũciara ti kũmĩa kabisa. ni mwendwa wakwa nĩ mũtino cia mũciĩ ndarĩ korwo ndũkũwerera ciari aku ndĩngũcoka gwitũ gũkarania na kĩiga mwendwa wakwa njagaga maithori ndikwenda gũkanyitwo nĩ kĩrumi wĩna ciana ciakwa Mugi Mutari kabisa. Kawaida ciari maũrwo ndawa na magũcĩrire na tiga nĩ wenda icio na thuya matigĩrĩ nacio na wone na ndana iroboto wangire nyondo icio nĩwe wathũkirie riri wa nyũkwa we kĩrimũ gĩkĩ Na nĩma tũhe aciari aitũ gĩtĩo tũhe akũrũ gĩtĩo mũciari ona we ndũkarumwo kĩu nĩ kĩrumie na angĩkorwo mũciari nĩ kĩonje cio nĩwe mũciari gĩthumumu na nĩagũciarire yarĩo gĩtĩo tia mũciari matukũ maingĩ magũtũra thĩno kabisa. Ngogoyo back to back. Wambui ndũkagwe back to back. Nyĩmbo citũ nĩ mũico wa mweri na mweri ũcio nĩ wathira na ihenya. Kabisa. Iwe
Etatire omothe gũtua ya tene omothe ndahie Gatundo North Metumi Gogoyo 021 Daihads Moigate Gataga Gogoyo Daihads Mokwera Gavanate Roare Gogoyo fans mambo Kirenyaga Gogoyo Daihads ate Moigate ate Kamuru Kenyatta Road Gogoyo Daihads Nakuru Gogoyo Daihads Rosho milioni 2,500 kuria kwa Inuka Chap Chap Teka mathabu one maundu maria ungikana milioni 2,500 uhurirwo thimu kerwo we niwe wa shida we niwe urekerire igana rimwe hindi ya Gogoyo hindi ya gavana inenie urekira igana kwa 5668989 urekira kigo inorota account number na riu weko we niwe wahota shiringi milioni 2,500 cia Inuka Chap Chap. Carolina, enjoy ne unyendai. Carolina, enjoy ne unyendai. Takonire, itenyine ambadie. Kwiroreiro, nyando tawebisha. Carolina, tegela tumenyane. Takwareiye, takame ikiguana. Kwera, twere gesegeine kyandu. Tuthie nawe, mongona itikeravu. Hau niho hendetwo ni Njoroge wa Githĩnji ati twehere gĩcĩgĩ-inĩ kĩandu. Citizen Digital App wĩna maũndũ maingĩ no download kũrĩa gwa Play Store kana App Store. Getia ngoko na nyegetia mũcubai natwarangio kenjera tuthie mũciĩ ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ mbica yaku wendeka Carolina kabisa. Ndereba nyingĩ nĩciaũgũire ciongoi kwĩũgũra makuone Carolina tũgĩkinya nawe gwitũ Gatangai ũkigotigwo na niĩ thiĩ ngathũkũme. Hihi nĩ Gatanga mwena ũrĩkũ? By the way kwandĩkwo nĩ Gatanga. Taendisho nenda gũtũma mũciĩ wainũko kangeithie mwendwa Carolina wathi ũmwĩre woine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na mariũka kabisa. Muigai wa Mutori mũno wa Orange House nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ Gogoyo Original. Taendisho nenda gũtũma mũciĩ wainũko kangeithie mwendwa Carolina wathi ũmwĩre woine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na mariũka. Gogoyo Original. Dada hapo Carolina
na ndiye kana wacira wa Kiboi ariho ari mwa wathuri acio atatu matumitwo onele tunyo manane ne yago mongora tai uranderirwo ni athuri acio ni ndikariganirwo athuri mokite noro makuite na mbaruwe ationa ni aharirie muthenya uria tuguthinjanwo magioka maya athuri atatu magioka matumitwo ni thaguotho ni ukwe magioka maya athuri atatu magioka matumitwo ni thaguotho ni ukwe Kawaya Irungu ariho Kawaya ukothe gotiro riro tono arata kwai kanani na kimyangiona wegani ndikinye kwao atongirwo thome ni thogwa nyitete migwe ndoria kembere kĩrĩa njoririe kĩndĩre na gwake magĩũka maya athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thaguotho nĩ ũkwe magĩũka maya athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thaguotho nĩ ũkwe gĩtiga gũte mahinda makuwe kũnyandĩkĩra onange naganye ndingĩhota mwenda wa ithĩra nĩgũgĩtigane ũrĩa wa igũrũ nĩingĩrĩire kenoĩ macemania ndĩaga kĩhanyano nĩ ũrĩa rĩarĩ waku magĩũka maya athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thaguotho nĩ ũkwe magĩũka maya athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thaguotho nĩ ũkwe na nĩnjũĩ Maina Chege wa Chanza Aluminium ariho no ũcio ũngĩ wariho gĩtiga gũte mahinda maku kũnyandĩkĩra onange naganye ndingĩhota mwenda wa ithĩra nĩgũgĩtigane ũrĩa wa igũrũ nĩingĩrĩire kenoĩ macemania ndĩaga kĩhanyano nĩ ũrĩa rĩarĩ waku magĩũka maya athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thaguotho nĩ ũkwe magĩũka maya athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thaguotho nĩ ũkwe atenya makimano ngogoyo thengi muno nyokabi wa Easter na huri biashara the anya makima koguo the ndirerwo mwaniririe Inoro FM no ngogoyo ratata na ndirenda tuongerere stoko na inuka chap chap milioni 2,500 nĩ rũciũ rũrũ rũrakia kamĩtũke wĩgũrĩre tigiti wa ciringi 100 gwa paybill 5668989 account number andĩka kiugo Inoro wongerere stoko milioni 2,500 cina broti cina nyũmba ona ngari icio kwaja no gure nduthi 25 o nduthi kũrehagĩre ngiri o mũthenya icio nĩ ngiri 25 o mũthenya wa nĩ kũigĩrĩra ucio wotu linotana Inoro FM nĩ thaa 6:30 timekeeper witũ etagwo Muigai wa Mũtũri mũno arĩ kũrĩa Orange House Thika kũu nĩkuo ngurubu cia ngogoyo cia WhatsApp ciambĩrĩirie na mũthĩ rwĩmbo rũraringithio kũu nĩ Sidiam Kĩratũ na Wahome wa Maingĩ na wĩyũria ũrĩa ũngĩka na ciringi milioni 2.5 no ũgũre mũgũnda wake nyũmba ũgũre ngari ũthomithie mwana waku nginya rĩki university ũhingũre biacara na wĩke maũndũ mangĩ maingĩ nĩ rũciũ rĩu nĩguo tũkũnyitithie kĩheri kĩa mbeca itarĩ ciahano ingĩ tacio kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ciringi milioni 2.5 thĩinĩ wa Inuka Chap Chap nĩ ciaku rĩu gũra voucher na ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũhĩke ũgũre voucher o rĩu tondũ ciringi milioni 2.5 nĩ ciaku kuamukira ungamo la dhambi thimuni ya kutasikiza tune hihinya *811*381# na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Kuamukira ungamo la dhambi
thimuni ya kutasikiza tune hihinya *811 *381#. Tega sikio ino ni aria matoheaga marhythm, mabeat na flow, aria ajokes na aria meaitikitie. Reke ngwire anduthe no nginya macanjamuke. Mbeca ciaku irĩ thĩinĩ wa View sasa na nĩ nyongerera na gĩcunjĩ kĩa 50 mani. Ureka atia? Tuma wĩra waku kwĩ View sasa nĩguo wĩyake. Hũra *487# nĩguo wĩkĩre wĩra waku. Gũcora gwaku nĩ kuo mbia ciaku. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nguo yo nĩ tate. ino nĩ request ya John Praise rukinyire Regina Wangari kũrĩa Juja Farm. Ende mwandika mwana kanini maito ni anjeraga oi ora murio koranga na irenyawe yokandiri idiakoro maito vitondika mwetaletwa andika motengola mami emwetaga kyoni wanyoneire ai wakwa wakere Regina Wangari mama John Praise kuma Juja Farm dero ruroko kinyere na Grace Wago na Peter Mushiri magaithe kya muno ni mwagaithio ni Josephat Masharia a praise and worship inua yongithio wega ne maito vito akenjoga dia muno yonga wega na makai mere ano kionjigana maito vito dika mwetaletwa andika motengola oi emwetaga kyoni wanyoneire ai wakwa wakere wapi Kenyambi 1960 omothe wanumo aigira tene wanumo no chokota kerero kobe unegena bya nyina oi newe ukota kerero kobe ali wewe ombire orumbe maito vitondika mwetaletwa andika motengola oi emwetaga kyoni wanyoneire ai wakwa wake. Ũũ nĩguo maũndũ megũkorwo mahana kũrĩa Orange House Thika kũrĩa kwa mũigai wa mũtũri mũno njamba cia ngogoyo igekenia mafansa. Kũu nĩkuo grupu ya mbere ya WhatsApp yathondekeirwo. Igagweta nyokwa gatumia ondo nĩ ainamereire oi igakuona hihi taranunga yakurutire mwere maito vitondika mwetaletwa nandika motengola nale emwetaga kyoni wanyoneire ai wakwa wakere Amaito othe amami othe harĩa mũrĩ mwĩgua mwendetwo na mũtĩkĩte tũtinge mũtengũra mume tutwa mbali. ende mwendeka mwana kanini maito ni anjeraga oi ora murio koranga na ihenyawe yokandiririo akoro maito vitondika mwetaletwa andika motengola onale emwetaga kyoni wanyoneire ai wakwa wakere ene athuri megũkũ Kajuko Gatodo North mũciĩko wa gĩcũhĩ wa Gatimo ũrĩa megũkenio nĩ ngogoyo. Ũmũthĩ gavana nĩ aroka kũrĩanĩra na inyuĩ Rĩũmba Consolidated Group kũrĩa Gatodo North. no chokota kerero kobe unegenda bya nyina oi newe ukota kerero kobe ali wewe ombire orumbe maito vitondika mwetaletwa nandika motengola male emwetaga kyoni wanyoneire ai wakwa wakere
na nimurakuhaniriria muno mumenya covid ndirathira. Asante sana Shitera pale Makuti la Dimae. Nimepokea salamu za Wainai na Frederick, Tony Gojiri na Richard, wamesema ni kabisa. Thank you Shitera wa Citizen TV kutoka Makuti la Dimae Nairobi. Reihanereria imara nimehihaga wanumo eneng'ang'a wajorogea kiiga kiria thi haiya ndwenditini sina thaa mugwanja ihakuhi mwendwa ni utuku na mbura nitutungirie andu manene mwendwa wakwa hingurira nendera igwa eho mwendwa hingurira nengotemerwa murango inene weni woi mingi mwendwa nengorwarira limunio haha Muhoyo nekate riu ni ogua ri ni ajoya andu akwa neanira ima energy drink umete gwitu mwendwa ni undu wa wendo einyaniriria mwendwa na ndiuma tigiti areo rebuti mwendwa ni aria maritha umwengateagwo njira na ndiuma gekuria ui mingi numeno ni teria yareire kibungui ogeino kana 2.5 million shenuka chap chap ndagirega gukuhingurira wa icira cidanirwo rucio. In fact riu ni mathaa maratarwa aigue ni wahurirwo thimu kwa Inoro ati na niwe wacida milioni 2.5 ona gutwika ndari twirigaine tene igakungirira njariria ndiricaine waremwo ni uguo tukaririe mwanya-ini ari uthikerie ikonia ndirigirire ui mingi ndari ninguninwo maguru ni rwagi Muhoyo nekate na roigana turakuroro igua ma Gogoyo legend James Wahome wa Mainge mwendo atiga gwetu ati uri toro ni urajigwa indira igwa mukiaria na mihehu ayo kasetira ina nyimbo cia wendo igakongirira ati tondu ndoire gicagi woi mingi ingurira wona gwakia njokio gicagi kabisa ingurira ndoke gwikira uri mwari wa aero wagakuhingura mwendwa ngukomoha ena kuragirwo ho ni mikora njuragwo yukonaga mbica yako kamenya ti wale mundu ombetwo ni undu waku ui mingi noragirwo kinyirite mwendwa wake wazee hukumbuka ati Wainaina anasemaje akiwa Makuti la Ndimawe imemkumbusha mambo ya zamani. Asante Jitera itago Gogoyo Citizen Digital App wena maundu mothe nginya nyimbo ici morimi mawonjoria mamuturire uthuthuria na mangĩ maingĩ angĩkorwo ngoma nĩ mũndũ rĩ nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũraihu nĩ mũtungu kana nĩ mũceke download Citizen Digital App kũrĩa gwa Play Store kana App Store ucoke screenshot app ĩyo ũmĩkĩre kũrĩa kwa @Citizen Digital na hashtag get the full story utore nike gya gukenia weterere kuhotana shiringi 2,000 kuma gwa Citizen Digital App.
Tio andå a Kirinyaga nä maingira matongoretio nä mheshimiwa Kamau wa Murago, majority leader uyu ndenyenyaga ndagåagåaga. Thengio Muhesh Kamau wa Murago kuma Kirinyaga, kaunti ya nguvu. Ndukagåagåe Muhesh. Mothe ndahie na muthuri gwitwo Gicuhi wa Gatimo wa Rioba Consolidated Group. Ino nä ngurubu ya kårä kå ndå gwä two Kajuko Gatundo North. Gå nä kuo kä humo kä a må nene wa mbeca gå korwo Media Services Bashir Mboro. Bashir mwenye ndä roka na timu ya Gogoyo Investors ngiumä ra å guo engoka kå rä indo Kajuko inua kabisa. Gogoyo Metate atege tuge no inoro regi muno Mwangi wa Kibeti kuma Gituge na uririkane Kibeti rucio twe nawe Inoro TV rucine atene mathari umaratarwo milioni 2,500 igie mwene na no ciringi 100 tu ugukorwo uhuthirite kuria kwa paybill number 5668989 account number wikire kigo Inoro uhotane mbeca ici milioni 2,500. Thengio muno kada ciakwa cia nduthi kuria Kasarani Thika Super Highway Zimmerman mwona murithi wa Kasarani nduthi yake koragwo yandikitwo Gogoyo 048 ni tate gutata. Thengio murithi kada cia tukutuku kuria Zimmerman kuria Githura stronghold ya Gogoyo. Thengio kuria Ruiru kada cia nduthi na cia tukutuku. Asanteni sana inyuĩ nĩ mũtũmaga ngaigua ngoro yakwa wega. Thengio teka mathabu njĩre angĩkorwo nduthi yendagio ciringi 100 milioni 2,500 ũngĩgũra nduthi cigana waja nĩ ũkũheo discount nĩ ũndũ wa kũgũra nyingĩ ũcoke kaithabu o hwainĩ nduthi agakũrarĩria ngiri githe wendwo njoka githe wendwo imĩra githe ndwakorwo wĩ mũndũ wĩ mbere na no igana tu kuhuthira na igana imira ndena ciringi 100 ngũkũnengera nigetha uthie na mbere na kuongerera na njĩra ĩyo ya gwĩkĩra igana rĩaku kũrĩa kwa 5668989 mucio wotugi no tana Inoro FM muigai wa mutori muno niwe timekeeper witũ arĩ harĩa Orange House Thika kihumo kia grupu cia Gogoyo cia WhatsApp aramenyithia thaa 7 ya tigaria ndagĩka 14. Ici boga mana niguo ndehitaga ati o boga ngate magana ciringi 40 kwambata na iguru. Riu ici ni boga muthemba uriku? Kari ki karwimbo uranegenera mugunda njuguna ukawone boga handu haciikire ikumbe wega boga hana manyeni na nikurire koramirutire kwino. Ici ndendeirio ni mundu ungi woruragia guku utaiguite ciĩgiĩ mboga cia Simlo Seeds. Icio ni iriku? Icio ni mboga cietagwo Gloria F1 na Fructo F1. Icio cietiragia riũa ihiũ kwa ihinda iraya igakora
igakũra na ihenya igekĩra wega na toguo ona nĩ ikenagia maitho mũno hĩndĩ ya ciĩ thoko. Rĩu ici ngũcigũra naku Icio ndikũhinyeria haha, nĩ tũtũngane hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo ta wĩyũria ũrĩa ũngĩka na ciringi mirioni 2.5 no ũgũre mũgũnda, wake nyũmba, ũgũre ngari, ũthomithie mwana waku nginya arĩkie university, ũhingũre biacara na wĩke maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ rũciũ rĩu nĩguo tũkũnyitithie kĩheri kĩa mbeca itarĩ ciaheanwo ingĩ tacio kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ciringi mirioni 2.5 thĩinĩ wa Inuka Chapchap nĩ ciaku rĩu. Gũra voucher na ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro. Ũhĩke ũgũre voucher o rĩu tondũ ciringi mirioni 2.5 nĩ ciaku. One thendekia we ndũroya ndũgũnjie mwena ũcio. Karwĩmbo karĩkie mũreka rungu rwa ng'ombe na ciana. Ng'ombe ĩno ĩrĩgĩte gũciara ĩkĩgwa rĩu tũramĩoya nĩgetha ĩrũgame nĩgetha number 1 tũhote kũmĩkama, number 2 ĩrekie thigira, number 3 tigana na namba icio kaĩ mũtamĩheaga cumbĩ. Tũramĩhe cumbĩ nayo yatindire ĩgĩcũna kamũnyũ. Mũtingĩkiuga ũhoro wa tũmĩũnyũ na kwĩna cumbĩ wa Farmers Maziwa. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Cumbĩ wa Farmers Maziwa ũgũteithĩrĩria ng'ombe yaku 1 ĩhote kũrũgama, 2 ĩkorwo na hinya mahĩndĩ, 3 ĩgũithie thigira na 4 iria nĩ tu. Rĩu ũyũ naguo ngũkĩũruta nako. Ũcio nĩ umagarĩtio guothe agrovet-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no ndigũkũhinyeria. Nĩ tũtũngane hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo Inoro Mũciĩ wa Tũginotana wa Kang'ethe, mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane kabisa. Mũgaiyo ndire thĩ na ndire igũrũ thigĩrĩrie kana ndige nyũmba itũ mũkuga atĩ aiye Mwambe mũtige jene ũreke ĩcie mwende mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo Namaria ĩmarũ ĩgwate mũndũ Gaka nĩko koyaga Man Kush. njugenda njiarirwo ũtukũ ũtukũ ndũciaragwo nyoko nĩkĩo ndairirio ta nduma ningenda njiarirwo nĩ akaĩ arũme mũikaire thingira ngũria mũndũ maganĩkĩ na ningĩ no mũnumaga aiye Mwambe mũtige jene ũreke ĩcie mwende mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo Namaria ĩmarũ ĩgwate mũndũ Nĩ angĩ mendete nyĩmbo ici cia HM Karaoke. Ni watambue kĩondo twainithania nawe ũrĩ kanyoni mũthemba na kũrĩ itainaga natuo tũrĩa tũmunyũku njoya nĩkĩo ũndigithia itherũ aiye Mwambe mũtige jene ũreke ĩcie mwende mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo Namaria ĩmarũ ĩgwate mũndũ John Shikegoa, Baba Jao, Wadureka Gema, PM Abdallah. wagatembũra mũndũ nĩ ũmwe mbũri ĩgĩkua ĩtarĩ ngũthe ciana irakuagwo igari mũhiki akiuma rĩ njaga na ũyũ ũrĩa marĩ thoni kabisa. Mwambe mũtige jene ũreke ĩcie mwende mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo Namaria ĩmarũ ĩgwate mũndũ Ati waiga atia John Shikegoa. ngũtwarwo no na ivocia ngagĩre nyaga na ivocia yakũmba mwarĩ wa mũya ndaigua mũya ndarombĩka atĩ arombo akĩũmbũkaga nĩ kũnyua thubu wa ngũkũ ngoma cia andũ anja nĩ njũru ĩkĩaira njikĩtie riko aiye Mwambe mũtige jene ũreke ĩcie mwende mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo Namaria ĩmarũ ĩgwate mũndũ
ati uyu ndarobika arobo akiubukaga ni kunyua ke inua menie ngorera na ngoro karimu gakoria niki naria muge no akumenya jugenda ciarirwo nyiki ni maitu kurega arume kabisa ure kirwo ni arume ngorera ngekirio nuwi mundu akiragio ni nyina naria ngi ni muru wa nyina naria ngi mwari wa nyina acio mandigirio tene nayo haha haria nyendete biũ haria rĩu nyendete niho haroka ha Nyĩrĩ menie ndarĩrĩire Nyĩrĩ njagĩte nyondo nũngaro cia mwari uri na rugari ngĩrĩra warubaga njagĩte maĩ ma kũnyua ngĩnyua mathugu mwanjagi ngĩyo cũrũ nĩ aikie nĩkĩo itarumaga andũ aya ona niĩ kaĩ ndimarumaga nayo ũguo Ngogoyo back to back rĩu karĩ igũrũ takoende amenye atigwo igũrũ rĩa mũthangari hau nĩho gĩaya guka mũirĩtu mũnyerenyere ũrute mwena ũyũ ngũikie yonge nĩguo nĩcoka kũrora na mbũri hĩaya gaka nĩko kanyambire ndĩ na mathitĩri na nyendoiga gwĩthiga itimũ njũgũ mangũribe na thiaka wĩ ngoro njerekere ndathiĩ ndatandereire na kogoke gwakwa kanjuagĩre ngemingĩ ithũia gũthukia itimũ kauna mũtĩ garutia njũgũma kauna mũtĩ anjarũmie coma karũri gokĩire nyĩrerĩkũ kabisa ũcio Kanyĩrĩ wa thoko ya mũthuro arauga nĩ hau no ngũthigĩrĩria chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto ĩgĩrĩrie kana ndiye chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto ati Mombasa Ngogoyo nĩ ratata wega mũno thengio Bridge Entertainment mwĩkĩrĩire andũ Inoro FM ndĩrũtara igũrũ chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto ngĩcaria ngũi ya kwaria nayo na ndire ngũi tangĩaria nayo nerĩrĩ gathũkũ ta kangũkũ Joeli wakwa Mathore nĩ ũngĩ wendete mũno nyĩmbo cia HM Kariuki arandĩka nĩ hau gavana thengio MC Wanyeke Wanango wa Lakeview ũrauga nĩ kwagĩra ndainĩrĩire kĩara chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto mũkombino bĩrĩ chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto ndaiyũria kĩgũtha chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto nacio nyoni no kĩrĩro chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto nĩ ũhoro mũnene Konina Stress nĩ mũico wa mweri rũciũ 2.5 mweri ũyũ twagirio nĩkĩ chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto na nĩguo twĩgagũraga chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto maitũ nyenja ikio chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto ndagwa gũkua ngũrĩmĩre chiemu ndamwĩra kwĩna ndeto
ate Wanago arauga rucokero MC Wanago alekivya arauga rudia kanango inokerie ngatha chiemo Namwira kwina ndeto munyakandura guragio chiemo Namwira kwina ndeto kairetu ndakwariria chiemo Namwira kwina ndeto kigakuga ndukunyenda chiemo Namwira kwina ndeto Ngugoyo nĩ tate. kairetu wandega chiemo Namwira kwina ndeto koguaroregwo nĩ mbũri chiemo Namwira kwina ndeto na wanjĩtĩkĩra chiemo Namwira kwina ndeto koguarwendwo nĩ ngaruthi chiemo Kabisa. wona ndakũhikia chiemo Namwira kwina ndeto ngũnengere mũngĩokama chiemo Namwira kwina ndeto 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 Namwira kwina ndeto hena andu makenio muno ni rwimbo rũu ta Muhĩndũ Exhaust arauga kange Wanyũki Wanago MC mheshimiwa wa kũrĩa Lake Naivasha arauga rudia na mũthuri gwĩtwo Cira wa Kĩboi Karatina kĩa Warigi mena Cuma wa Rũtere igongona-inĩ onake arauga nĩ rwagĩra mũno makĩria. Riu kwamukira ngombo ni kuhuthitio makiria ni Select Management Credit aria makureheire Flexi Loan unohote kwamukira shiringi milioni 1.5 na retiria njega makiria. Kuheo runi ruru ni ta kufushia kwa ritho na runi roka thiini wa thimu yaku na mathaa 24. Kumenya ciĩgiĩ Flexi Loan itendera na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murutani kana mumemba wa Teacher Service Commission, muruti wĩra wa thirikari kana county we muromboie na Flexi Loan tutikirokanire o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Muciĩ kĩrorerwa umenyekaga na mugitire waguo. Mabati mega ni mumeranagira muciĩ. Nikio Heritage Mabati Mills Limited makureheire Heritage Mabati mathondeketwo na gĩkĩro kĩgũrũ, mena marangi matiganĩte na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS na magũkagĩra na warranty. Ukigũra Heritage Mabati nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na njĩra ya kahora na warĩkia kũrĩha magagũtwarĩra oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. Thogora nĩ mũhũthie biũ tondũ box profile ũrenderio kuma ciringi 420, tile profile ni kuma ciringi 590 na gauge mat ni ciringi 740. Niguo wike booking tuhurire thimu 0746667456. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Nawe uri ũngĩka na ciringi milioni 2.5 no ũgũre mũgũnda, wake nyũmba, ũgũre ngari, ũthomithie mwana waku nginya Lake University, ũhingũre biacara na wĩke maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ rũciũ rĩu nĩguo tũkũnyitithie kĩheri kĩa mbeca itarĩ ciaheanwo ingĩ tacio kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ciringi milioni 2.5 thĩinĩ wa Inuka Chapchap nĩ ciaku rĩu. Gũra voucher na ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro. Ũhĩke ũgũre voucher o rĩu tondũ ciringi milioni 2.5 nĩ ciaku. Muciĩ watu ginotana na titago kokuma gwathegio ona twaigwa mohoro mathaa 7 tukwambĩrĩria na rwĩmbo rwa ũtũro mũritũ rwa Kariuki wa Kĩarũtara. Rwĩmbo rũrĩa ndetio nĩ Kamau arĩ mwena wa Elwak kũrĩa North Eastern na njĩra ndĩmũgeithĩrie mbirarũ ciothe cia KDF Kenya Defence Forces harĩa hothe mũrĩ. Ndĩrerwo na inyuĩ nĩ mwendete ngogoyo mũno, nderwo mũgeithĩke mũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega wa kũrangĩra bũrũri witũ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Tania Ngarana yakwa Kamau arĩ mwena wa Elwak North Eastern na oiga mohoro magĩthira ũguo kwenda kũigua ũtũro mũritũ rwa Kĩarũtara nĩ thaa 7. Timekeeper witũ mũthĩ nĩ mũigai wa mũtũri mũno wa Orange House Thika. Kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ kĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Inoro mĩaraho ũkĩreherwo nĩ Maclick kuma CKL Africa Limited.
Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya OKA kwambĩka kambĩini cia kuoha mũingĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya mwĩkũĩrwo wa ũici wa ngari kũragwo nĩ borithi mwena wa Ruiru na onjoria kaunti-inĩ ya Nyeri marenda manyihanyihĩrio magoti marĩa marĩhaga na muoroto wa kwarahũra biacara ciao werũ. Amukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithiranĩte. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ a bamĩrĩ ya Elgiva Bwire na arĩa merĩga kũnyitwo mĩgwate nĩ marokire kũrekererio ũmũthĩ. Andũ aya manyitirwo mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ ndagĩka nini thutha wa kũgĩra Bwire kuma njera-inĩ ya Kamĩtĩ kũrĩa arakoretwo agĩtungata kĩoho. Atatũ aya arĩa nĩ nyina wa mwanake ũyũ, mũihwa wake hamwe na ndereba wa minista wa tene Fred Ngumo marekereirio kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ hamwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo wokiri wa Elgiva Profesa Hassan Nandwa ũrĩa onake wanyitirwo mĩgwate mũthenya oro ũcio wa Aramithi ndarĩ ararekererio. Andũ a nyũmba yake makĩhoya thirikari kũmateithĩrĩria gũcarania nake. Mwanake ũyũ Elgiva Bwire ohirwo njera ya Kamĩtĩ kumana na mahĩtia ma gũtharĩkĩra mũingĩ na nduthuki mũthemba wa nguruneti gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mĩaka 10 mĩthiru na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya kĩũteti ya One Kenya Alliance OKA marĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa kanitha. Atongoria ya arĩa nĩ hamwe na Stephen Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Musalia Mudavadi wa kĩama kĩa ANC, Gideon Moi wa kĩama gĩa KANU, Moses Masika Wetangula wa kĩama gĩa Ford Kenya ũndũ ũmwe na Silas Njirongo marĩ kanitha-inĩ wa ATG mwena ũyũ wa Thika. Na thutha wa igongona rĩa kanitha atongoria nĩ matanyĩtwo gũthagania mĩcemanio ya mũingĩ mwena wa Makongeni mbere ya mathiĩte mwena wa Gĩthũrai mĩto-inĩ ya kuha mũingĩ gũkamanyita mbaru hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Moses Ngĩgĩ arĩ mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia maingĩ makonainie na mũcemanio wa atongoria aya. Ngĩgĩ kwerwo atĩa mũthenya kana mathaa-inĩ ma mĩaraho na hihi maũndũ mahana atĩa mwena ũcio wa Thika? Mĩaraho mĩega Ng'ang'a wa Njoroge ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ kanitha-inĩ wa ATG Chapel Thika gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ kũrĩa atongoria mwena wa kana gĩkundi kĩa OKA nĩkĩo kĩa One Kenya Alliance makoretwo marĩ gũkũ kuma o mathaa-inĩ ma thaa 5:30 ũguo, na nĩ kũrĩa makĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩruta ndũmĩrĩri yao tũtikĩ ũrĩa megũkorwo makĩra arĩa magĩkinyĩtie kanitha-inĩ ũyũ. No nĩ Ng'ang'a nĩ tũkũririkana atĩ atongoria aya nĩ makoretwo gũkĩrĩkana atĩ maya o gũkarika gũkanyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na hihi mũthenya wa ũmũthĩ makĩhota gũtheria makiugĩkana nĩ magakorwo makĩruta mũtongoria ũrĩa ũgakĩrũgamĩrĩra aya ana. Ndĩrarĩrĩria ũhoro wa Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi oro ũndũ ũmwe na Moses Wetangula arĩa othe magakinyĩtie gũkũ. Nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo tuone hihi kana nĩ magakorwo makinyita ũmwe wao mbaru kana mũthia magakorwo makinyita Raila Odinga mbaru. No Ng'ang'a wa Njoroge nĩ makiumagarĩtio nĩ atongoria angĩ. Nĩ ndona Wavinya Ndeti gũkũ, nĩ ndona Cyrus Jirongo ona akĩrĩ mwena ũyũ gũkũ mwena wa Thika, na nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo makiuma haha mathiĩ mwena wa BT kũu nĩ Makongeni, na thutha ũcio makĩrigĩrĩrie na mũcemanio ũrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Ũguo Ng'ang'a reke nginye hau nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe marĩa megũkorwo makĩyumĩria mwena ũyũ. No ihinda-inĩ rĩrĩ ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria reke ngũcokerie mwaro. Niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Nĩ ngatho cia mwanya Moses Ngĩgĩ.
Tugitigana na icio ni ati Elisha Kiprop na Valentine Keter nio mahotanire ihenya ria gutua ngongo ria Standard Chartered Marathon riria rihanikire rucini rwa umuthi guku mucii munene wa Nairobi. Valentine na Kiprop moigite ihenya riu riuma na ucindani munene kumana na namba nene ya ateng'eri aria mekunyitaga itemi hari mihang'o iyo. Pesa leo imekuwa ngumu kwa sababu tumekuwa wengi na wamekuwa wakisukuma, pesa imekuwa juu na tumeweza kung'ang'ana tu mpaka dakika ya mwisho ndio nikaweza kukua na nguvu na nikaweza kuwa mshindi. Compete Standard Chartered kuanzia 2011. Kwa 2018 mimi ndio niliwin Standard Chartered Marathon. So hii ni mara yangu ya pili kushinda hii race. Naona njia yenye tumeenda ni mzuri kwa sababu naona ni faster. Sasa unajua naenda kukaa chini ndio nianze mazoezi, alafu nione kama naweza ongea na mzungu anipatie race maybe mwezi wa pili. Hau kabere Vincent Ngetich na Perin Ngambi nao nio mahotanire ihenya ria Stanchart Nairobi Marathon ria kilomita 21 ria magitarire gikeno kia uthutha wa kuhotana ihenya riu. Mimi ni Perin Ngambi, natoka eneo la Kapsabet na train pale. Mashindano yale imekuwa ngumu lakini si ngumu vile. Nilikuwa na struggle kwa sababu niko na injury ya magoti, haijapona vile. But nashukuru Mungu nimeweka sana hadi nimemaliza salama. From now sasa naenda kukaa na coach wangu aone vile nimekimbia leo, anaweza nipangia race moja mbili pale nje. Sasa yeye ndiye ataamua. Kwa sasa hivi sina mpango yoyote nje. Tugitigana na ciĩgiĩ mbĩtĩka icio nĩ atĩ onjoria arĩa marutagira wĩra mwena wa City Park gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mathingatĩte rũhonge rwa ũtungata wa Nairobi NMS kũrĩkia mwako wa thoko ya City Park kũmateithĩrĩria kũruta biacara ciao matarĩ na mĩhĩnga. Onjoria moigĩte makoretwo makĩandĩkithia hathara nene kumana na wagi wa agũri nĩ ũndũ wa ikĩro cia thĩ cia thoko yao. Irio na kũrĩ ũguo nĩ matarĩirie bata wa kwaga kwenderera andũ amwe harĩ ũgai wa ibanda cia kwenderia wona mwako wa thoko ĩno yarĩka. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Onjoria thoko-inĩ ya City Park nĩ morĩtie ũrũgamĩrĩri wa kaunti Nairobi NMS kweheria rũgidi rwa mabati rũrĩa rũrigicĩirie thoko ĩyo njerũ. Magĩtongorio nĩ Margaret Nduku na Eunice Wambui maugĩte rũgidi rũu nĩ rũtũmĩte namba ya agũri arĩa maraingĩra thoko-inĩ ĩyo gũkorwo marĩ anini na gũcũngĩrĩria indo ciao gũthũka. Onjoria nĩ makenire after kũrutwo kũrĩa matũraga makũnia-inĩ kũrehwo gũkũ thĩinĩ, kũingĩrio gũkũ thĩinĩ kwega kũirige, no after kũingĩra gũkũ thĩinĩ rĩ kwĩna mathĩna makoretwo magĩthiĩ kuo tondũ nĩ makoretwo magĩte mĩrigo yao o muthenya yani guthuka mirigo guthuka ndona guku guothe andu aya ni guikara maikarite thi gutiri mundu wina customer sama na twire irigire na mabati ithu turona gatari ikombe twi thiini ta twi thiini ikombe ithu turaimona kugura mirigo tugatekeara tubuthe irabutha tondu gutire na customer. Ningĩ nĩ moritie onaguo waki wa parking ya ngari kurika niguo ngari iria irakua mirigo ikahota kuingira thiini wa thoko iyo. Ningi hoya parking yarike irigwe rathukio kutoru customer itirakinya guku goka thina ni kwina thina wa parking ni juko ngiwa ni zitia kilo wega tondu ni irahinga muno na thina ucio bado. NMS ilifanya vizuri na ikaharakisha hii soko wakati kajo ililemewa, lakini tungeharakisha kama ni hao wanatengeneza parking tungefurahia sana, sababu NMS inaharakisha mambo, lakini wale walipewa kutengeneza parking sasa tuko miezi mitatu na bado tu karakita moja kwa hiyo parking ndio inashidaga hapo. Hata jana ilibebwa hiyo trakta hakuna, ilibebwa sijui tutafanya aje. Ona onjoria rũhonge-inĩ rwa mĩkawa nĩ morĩtie kĩhoto gũthingatwo hĩndĩ ya ũgayania wa nyũmba cia mawĩra. Koguo hau no twende mũno thirikari irore icugurikĩre andũ arĩa maimire ibanda. Advantage ĩrĩa ĩho nĩ atĩ ndĩ thoko ciana citingĩra rĩrĩa nĩ ngũmakuĩra waru. Niko na 26 years kwa hii market. Tuseme hapa ujenzi za hoteli zilijengwa 22 na tulikuwa participant watu 51 hoteliers. Sasa hii tuko hapa nje, tuko na challenges mingi. Ukinyesha tunafunga. Sasa hii jua ndio hii inatuchoma hapa, mwewe pia inaenda na nyama zetu. Tunaomba kama serikali inaweza ingilia kati waone vile tunaumia hapa. Because weather pia na mambo ya health pia haiko na our side. Gerifo Trainor FM Chetago Chathan Kamau.
Tucoke kaunti-inĩ ya Kiambu kuria mukwirwo umwe wa wici ni ahũrirwo rithathi na kũragwo nĩ maabitha a borithi mwena wa kĩhunguro rũirũ barabara-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnene wa mbũtũ ya borithi mwena wa rũirũ Cecilia Kimboi oigĩte mwĩkũĩrwo moima hamwe na ũngĩ ũrĩa ũhotire gwĩthara thutha wa kũrathũkanĩria rithathi na maabitha a borithi. Ndeto makĩria ciugĩte erĩ mekũiyĩte ngari hamwe na thimũ cia moko na mahithũkĩrwo makĩrutania indo imwe cia ngari ĩno mekũiyĩte na hau mambĩrĩria kũrathũkanĩria rithathi na maabitha aya a borithi. Borithi nĩ mahotire kũhithũria mũcinga ũmwe mũthemba wa pistol ũrĩa ũkũihũrĩte rithathi rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũhĩtana na mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩtharire. Ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ thingatĩtwo yethe njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa mbembe bũrũri-inĩ mwerekera-inĩ wa kũhatũra bũrũri kuma gĩterenga-inĩ kĩa ng'aragu. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi kuma kaunti-inĩ ya Embu Kithinji Kirago akiuga nĩ kĩeha kuona ũrĩmi wa mbembe bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kũhotoma kumana na ngarama nditũ ya bataraitha hamwe na indo ingĩ cia ũrĩmi ũyũ wa mbembe. Kithinji oigĩte wagi wa mĩtaratara mĩega kuma kũrĩ ministry ya ũrĩmi nĩyo ĩcangĩire ona arĩmi amwe gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ kuona ana arĩa anini mararĩma mbembe makoretwo makĩgũrĩrwo magetha mao na thogora wa igoto. O ningĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũra mbembe kuma bũrũri-inĩ ma nanja no rĩmũrĩkĩtwo ta thĩna ũngĩ ũhotomete ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Abitha ũyũ arutĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ rũhonge rwa makũmbĩ ma irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB rugĩte kũrĩ na ũnyihu wa mbembe makũmbĩ-inĩ ma thirikari. Ũhoro wa ũrĩmi wambirwo thĩinĩ wa kaunti na rĩu thirikari nene ũndũ ũmwe ĩtĩkĩgeria gwĩka tu ũteithia ũrĩmi nĩ ũhoro wa kuga fertilizer ciũke cia raithi no kũrĩma twa fertilizer kũrĩma nĩ kũrenda maũndũ mengĩ mũno. Andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnene mũno ta na kũrĩa Kitale na kũrĩa kũingĩ nĩ marenda mbeca cia kũmateithia kũrĩma yani credit nĩguo marĩme mĩgũnda yao. Nĩ marenda kinyagia tractors ciao ikorwo ikĩruta wĩra na maũndũ ta mau ũguo. Ta rĩu ambĩrĩria na kũretea na mbembe ino cia kuma nja cia raithi acio nao nĩ magũkorwo matakũrĩma ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩma. Wa kaĩrĩ narĩo na nundu wana kinyagia na kũrĩa gũkũraga mbembe mũno wa Kitale na Uasin Gishu nĩ thĩna tũmenyete mĩaka mĩingĩ nĩwe kare ya kũmũrĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mĩgũnda mĩingĩ kũu mũthetu nĩ warũrire. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa ndukũ-inĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta kũthengia mũkana wa curfew. Onjoria kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri moigĩte rĩu biacara ciao nĩ ciambĩtie kwarahũka. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo onjoria nĩ mathingatĩte thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri kũmanyihanyihĩria magoti maritũ marĩa magathĩkĩirwo na muoroto wa kũmateithĩrĩria kũrĩha mathirĩ maingĩ marĩa menamo. Oho ningĩ no mendekithĩtie maheo ngombo na njoherera cia raithi itemi-inĩ rĩa kũriũkia mamwe ma mawĩra marĩa mathinĩkanirio thutha wa homa ya corona gũtonya gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma Rware, Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ahũri biacara matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ makenarĩrĩte icukĩre mũtongoria wa bũrũri Mũigi wa Kenyatta rĩa kweheria mũkana wa curfew mũthĩ wa Mashujaa, makiuga biacara ciao nĩ cianjĩtie kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Kũringana na Josephat Akahuthia, Gathii ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene mũkawa-inĩ wa Joy Greens, augĩte nĩ manjĩtie gũcokia amwe a aruti wĩra arĩa marũgamĩtio hĩndĩ ĩrĩa mĩkawa yahingĩtwo. Arĩa marutaga wĩra na mĩkawa na rĩu kũhingũrwo kwa bũrũri nĩ gũkorwo na ũteithio mũnene kũrĩ andũ mararutĩte mawĩra na tũrahope nĩ magũcoka wĩra. Oho augĩte biacara yao nĩ yanjĩtie gũcokereria ta ũrĩa yarĩ hau kabere. Well, customer nĩ metĩkĩrĩte nĩ maihũkĩtie ũhoro ũyũ na gĩkeno kĩnene tondũ marahanaga ta andũ mahingĩrĩtwo in a cage na rĩu nĩ marekĩtie gũkorwo marĩ arekererie makorwo makĩ-enjoy entertainment. Ona nĩ mũrona ciana nĩ ndehe andũ nĩ marakũngũĩra ũhoro ũyũ na tũrona there will be a positive change. Mũnene wake Peter Munyere ũrĩa nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ wonjoria augĩte biacara nyingĩ iria irakomete nĩ ikwarahũka na mbeca cianjĩrĩrie gũcenjia moko. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ economy nĩ ĩgũkĩra tondũ rĩu andũ nĩ magũkorwo marĩ na mathaa maingĩ ma kũruta wĩra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Oro kahinda-inĩ kau Munyere akiuga thirikari nĩ ĩbataire kũheana ngombo kũrĩ onjoria nĩgetha makwamũre mawĩra mao, ũndũ ũmwe na kũhũthia magoti harĩ biacara iria irambĩrĩria kwarahũka. Nĩ thirikari ĩmahe packages kana ĩmahe ngombo kana igĩna cia kũhota gũtũma mokĩre.
iyo ni very important tondu riu andu amwe biacara ciao na itikahota gukira iyo ni iria itagwo na githungu stimulus packages. Ndeto ino ikinyitwo mbaru na mutaramu Gacara wa Kamanga akiuria thirikari ya kaunti kunyanyiria onjoria magoti niguo mahote gukuria biacara ciao. Onjoria magoti maria muno makoragwo kaunti-ini meherio kamanyihanyihio nigetha andu onjoria wao coke tondu ngihurwo ni covid ningi ucokorwo ni magoti ma kaunti ni koguo no ndimuria onjoria county government igerie kunyihia magoti macio nigetha at least andu aitu aria mareka onjoria